kuga atiri ukona muthuri waku na niaguthumbũrire muno no kuhurira maina wa yagire eke clearing and Mwathani agocwo muriega nye njĩtagwo Biti wa Maitha na ndĩ mũhũri wa biacara ndutaga wĩra wa manufacturing thondekaga rangi wa kũhaka nyũmba silk emulsion vinyl matte emulsion nginya rangi wa gloss mũndũ wothe ũngĩenda rangi tondũ nĩ njũĩ inyuothe mũrĩ arathime nĩ mũraka mũkagira tu rangi harĩ ithuĩ koguo wewe wendagia rangi ndĩ manufacturer ke ngũhe wĩra thaa ici Paulo wĩkũ no ndũgũthaga rangi mũndũ atĩ agacenjio rĩmwe good Paulo kena customer we harĩa hai ũru nake rĩ nĩ mwamwona nĩwona mĩciĩ mĩingĩ Nairobi ũyũ akahũthĩrwo nĩ Ngai nĩ mũiguaga athuri mworagia nĩrĩ mĩciĩ ĩkahagũkana no Njeri akĩrutĩra arũgamie kĩ mĩciĩ na ndirĩ ndaigua atumia njiguaga o athu nĩ mũkwenda ndawa cia hinya wa athu ndirĩ ndaigua atĩ ndawa cia atumia koguo nĩ egũtĩra gĩtũmi kĩu. Praise God again. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Njeri wa Uji gũkũ reke njuge nĩ mũciĩ karĩ nĩ mũrata wakwa mũno mamu wao nĩ mũrata na baba wao ona mũciĩ ũyũ nĩ ndũgamĩtie o biũ ndutagĩra wĩra Kasarani Membly Bypass Ojei nĩ nyendagia mĩtu nĩ thondekaga peanut butter mĩtu ya ciana ya atumia akũrũ kuongerera mandacũ wothe nĩ ndutaga ona watuma na matumia nĩ makoragwo kono metinio maji good nĩ ahũrwo rũhĩ etagwo Njeri wa Uji nĩ ahũrwo rũhĩ rũngĩ rwega akĩaria gĩthũngũ arageria kuga atĩrĩ ndĩmwe explainire nĩ endagia cũrũ wa mandacu kandũ endagia thĩndũ endagia cũrũ wa mandacu mũndũ akanyua arabu anyua oguo gĩgoka ta kajimu bas ndĩrenda gũtambũra macambĩki gũkũ kwĩna macambĩki agũkena Kameme a Inooro a Gĩkũyũ TV yani a ceceni ciothe iria ciĩ gũkũ